Afitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩ marũmĩrĩire na gũikia ngono ekũĩrwo atatũ arĩa mahofanĩirio magĩthĩnja nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩrĩ Wambui mũrĩndũ. Ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte nyama ici na nyamũ ĩno ĩrũmĩrĩirwo kuma Naivasha nginyagia mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Gikambura, kũrĩa aya mathoraga nyama cia nyamũ cia gĩthaka na gũcoka gũcitukania na ingĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti na kwenderio a Kenya arĩa matacikũranaga na ingĩ hamwe na nyama kilo 1,000 nĩ cigĩũkĩtio. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Ya aya atatũ ethirĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa marũmĩrĩirwo nĩ obithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kuma Naivasha, na makorwo makĩrũmĩrĩrwo matekũmenya na gũkinya nginya gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ gũkũ nĩ Gikambura Kikuyu, kũrĩa kũrerĩkana nĩkuo makoretwo magĩthĩnjĩra nyamũ cia gĩthaka iria nĩ hamwe na Wambui mũcore nĩyo zebra, na gũkorwo makĩendia nyama icio hamwe na ingĩ itukanĩtio gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti. Ũyũ nĩ obithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. My name is Joseph Dadacha. I am Senior Assistant Director in charge of Southern Conservation Area. Now, our officers stormed into the house, and upon searching in the house, they found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Upon further search, they were able to also discover a fully dismembered carcass of a zebra, which was awaiting to be deboned in the same house. Now, in this one incident, our officers have managed to recover more than 1,000 kilograms of zebra meat. 3 suspects have been arrested, and they'll be arraigned in court very soon. What was also recovered is some preservative, which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Kũringana na atongoria a nyumba 10 gũkũ marauga nyumba ĩno matikoretwo mamenyete mwene nĩ ũrĩkũ, na koguo gũtikoragwo gũkĩhingũrwo mahinda kwa mahinda, na koguo mamakĩte hĩndĩ ĩrĩa makorete biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũrĩrwo gũkũ. Na tondũ gũkũ gũtirĩ mũtitũ na gũtirĩ nyamũ cia gĩthaka, no ndigwo mũno kũrĩa ciumĩte, nĩ tondũ ngwĩciria ona ofisa makĩmarũmĩrĩra no nga mekurutanĩte na ũkũnene, na hihi kũrĩa gũtukuhĩrĩirie mũno nĩ Naivasha, maybe kũndũ ta Naivasha, otherwise gũkũ gũtirĩ zebra. Yes. Reke ambe njuge okay, hau no njage kũmenya wega tondũ nĩ kaũndũ gatarĩ gekĩka na ndakona ũmũthĩ na gatirĩ kaiguĩka gũkũ gũtirĩ gwakorwo na mawaganu ta macio, na gũtirĩ kwaiguĩka gũthĩnjĩtwo nyamũ cia gĩthaka. Tunajua kuna wengine wengi ambao pia huuza nyama, hata nyama ya punda tunajua. So kwa hivyo tungependa, kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama, wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama. Sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Butchery iwe ni ile ambayo imethibitishwa kwamba ni butchery ambayo inastahili kuuza nyama. Rĩu aya atatũ nĩ magĩikĩtio ngono magĩkũĩrwo gũkorwo magĩthĩnja nyamũ cia gĩthaka matarĩ na kĩharĩro, itarĩ na rũtha, ona makendia kũrĩ a Kenya arĩa matakoretwo mamenyete kana nĩ cirendio, na makĩria ma macio ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte nyama icio oro ũndũ ũmwe na nyama makĩria ma kilo 1,000 iria ikoreireirwo gũkũ ikaiyũkio, na rĩu matanyĩte gũthiĩ kũhingũrĩrwo thitango handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gikambura Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima marĩhi ma bithi